Mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ hwaĩ-inĩ, agũri magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũgũri nduka-inĩ ĩno ya Tuskys Imara. Na ota mũtugo, thutha wa kwendia mbeca nĩ cionganagio nĩguo itwarwo bengi. Mũruti wĩra wa nduka ĩno arĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo, mũndũ ũrethaĩte na mũcinga aramũtharĩkĩra na aragutha mbeca iria aronganĩtie. Na matekũmakio nĩ mũtino ũrĩa ũramakũrĩire maitho, andũ arĩa mararĩ nja maragucĩrĩrio nĩ mĩgambo ya rithathi thutha wa mwĩkinaĩ ũcio kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ. Nĩ gĩcanjama kĩratigire arĩa mareyoneire na kĩmako kĩnene. Tumeshangaa sasa, tukashindwa ni nini, tukasimama kidogo. Sasa si ndio tukapanda huku juu, kufika huku juu tukapata vitu zimetaka kila pahali, alafu kuna hizo risasi. Tukaona huku juu watu wanaangalia, kuna kashimo kale amefika akashoot, kukakaa, tukapata milango ishafungwa, tukakaa huko ndani, ndio tukaambiwa ya kwamba itabidi tukae huko ndani, lakini tumaniwa security. Kũratuĩka mwĩkinaĩ ũyũ aretharire na mbeca itanyihĩire ciringi milioni 1, gũkũ mbica cia CCTV ikionania akiũra na agũri arĩa mararĩ gũkũ. At the moment aliiba hizo do, clip ilishow alienda pale akachange akava dust coat, then akamove out na akamove na hiyo crowd tulikuwa tukitoroka nje. Borithi marekũĩra mwĩkinaĩ ũyũ ararĩ na ũmenyo mũiganu wa nduka ĩno, kuona njama ĩno ĩratabanirio thutha wa ndagĩka 10 tu. Nginyagia rĩu arũgamĩrĩri a nduka ici cia Tuskys matirĩ mararia ciĩgiĩ ũici ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.